Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na Faruthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Mũrori wa Faruthi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ, ngatho nyingĩ mũno gũcokia nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera, na to kwĩrorera nĩ tondũ nĩ tũmenyete nginya nĩ ũthomaga. Na gĩthomo kĩrĩa ũthomaga haha nĩ gĩthomo gĩgũteithĩtie kũhota na kũingĩra maandĩko-inĩ na gwĩthuthurĩria maũndũ marĩa twaragia haha. Nĩ tondũ maita maingĩ nĩ ngwĩraga ithuĩ tũka haha tũgagũtemera, nĩgetha nayo ũcoke wĩingĩre maandĩko-inĩ ũrore maũndũ marĩa twaragia haha kana nĩ magwete kana mekuo, nĩgetha ũthathaũkĩrwo na ũtaũkĩrwo makĩria nĩ ũhoro ũrĩa twaragia haha. Maita maingĩ andũ manaheo ndũmĩrĩri magakira, angĩ manaheo ndũmĩrĩri magacikĩria moko, angĩ manaheo ndũmĩrĩri magaciarĩrĩria mitandao-inĩ, angĩ manaheo ndũmĩrĩri magatwa itua rĩa gũcirũmĩrĩra. Na ũndũ ũmwe ũngenagia na Ngai, ũndũ ũrĩa ũigĩte ndangĩũcenjia no ngĩrakara, ũndũ ũrĩa ũigĩte ndangĩũcenjia no ngĩremwo nĩ kũũrũmĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũigĩte ndangĩũcenjia no ngĩũikĩria moko, ndangĩgiria kĩrĩa kĩrekĩka gĩkĩke nĩ tondũ waku we kwaga hihi kwenda ũhoro ũcio kana kwaga kũũthikĩrĩria. Na nĩkĩo ngwĩra wĩna choice ya kũũthikĩrĩria kana gũtigana naguo. Angĩkorwo nĩ ũĩ maandĩko, thikĩrĩria ũcoke maandĩko-inĩ, na waũkorwo ũmenye Ngai ndaragia ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ make, na nĩ atĩte kiugo gĩake. Twĩ haha na Esther Waithera tũgĩthiĩ na mbere harĩa twekĩrĩire koma, nĩ tondũ tũtiarĩkirie na marĩa mangĩ makĩyumĩrĩtie thutha ũcio. But mbere ndaya ngũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, arĩa marĩ harĩa thĩinĩ kana harĩa bypass. Acio nĩo matũmaga tũhote kũrĩha bills gũkũ studio, na nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Koguo ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Express Terrazzo Center, nĩguo meitaga kũrĩa mwena wa Facebook, maybe no macerere na toro ũguo tũningĩ. Wĩ ũraka apartment, wĩ ũraka flat, wĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara, cukuru, thibitarĩ, mũkawa, kana handũ oro hothe wĩna mwako flat roof na mwako ũngĩ o wothe ta makani ũrabatara Terrazzo, nĩyo ĩkĩragwo floor-inĩ, ĩkĩragwo stairs-inĩ kũrĩa igũrũ.
na koguo acio niyo mehotanĩire horo wĩgie kwendia materials genuine cia Terazo, horo wĩgie gwĩkĩra niyo installation ukumacerera harĩ Eastern Bypass wahĩtũka Kamakizu hĩtũke RFH hau mbere ni ukumakora na kĩrĩa gwĩka wona wathiĩ ho uge batũma ukuma kwa Barũthi wa Thayũ TV nĩ kuheo discount megũgũtũmĩra fundi oke athime magwĩkĩre quotation macoke makwenderie material na magwĩkĩre installation ya Terazo fundi wothe na foreman na ene manyũmba Ariana Express Terazo Center wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra mwega na mũthaka na nĩ wĩra ũgũkenia ũrĩa ũkũhete mwaka ũcio 0798333000 nĩyo namba yao 0798333000 mahũrĩre namba ĩyo nĩgetha mũcire o rĩu gatene ndĩkĩrĩrie na we ũrenda safe box mbura nĩ yurĩte mũno makĩria na document nyingĩ nĩ cicurĩirwo na ikagĩa maĩ title deeds document cia cukuru marriage certificate certificate ya gũciarwo na document ingĩ cia bata ikagĩa maĩ na igathererio na cie safe box ine ikoragwo ire safe koguo we ũtarĩ na safe box ukwaria na ithuĩ kũtũkĩra 0798008008 safe box ino nĩ fireproof nĩ waterproof ina cabi igĩrĩ na password na nĩ cia mĩigana tofauti na bei tofauti wahũra na mbeo nĩ gũtũmĩrwo mbica na ũtarĩrio makĩria ona ũrĩa ngĩgũkinyĩra harĩa ũrĩ 0798008008 ndũcokerere mwega subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV tondũ nĩ mũtino mũno ũngĩhetũkwo na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha gĩtũmi nĩ makĩguni kũrĩ mũtũrĩre waku harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ kũrĩa Palestine wĩ kũrĩa mwena wa Johannesburg wĩ kũrĩa mwena wa Uganda kũrĩa mwena wa Morocco Senegal ituri ciothe cia kũrĩa Turkey andũ arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa Italy andũ arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa Germany andũ arĩa maratũigua wega marĩ kũrĩa mwena wa Norway kũrĩa mwena wa California asanteni sana nĩ gũcagũra Barũthi wa Thayũ TV God bless you so much mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ tagwo Esther Waithera tũnakorwo nake haha hĩndĩ atũraragia ũhoro wĩgiĩ UK na maũndũ mangĩ maingĩ mũno nginya kũrĩa China na rĩu mũthenya wa mũthĩ twĩna ikereka rĩa kerĩ ndarindirie mũno na poleni sana nĩ maũndũ tangĩrahotire gwĩthema na ũritũ nake haha nĩgetha tũkorwo tũgĩcira karibu sana yes karibu asante sana geithia mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩno mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ndakũgeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera na ngeithi cia wendo wa Mwathani Ngai akũrathime ũgĩtũthikĩrĩria na ũgĩtwĩrorera yes rĩu gũgwĩtĩkĩria wĩingĩre mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa mahinda na nĩgetha tũkae kũrwo nĩ handũ ona hamwe hĩndĩ gũtiahotire kũrĩkia piũ nĩ ũndũ wa mahinda maũndũ ngũciĩ makĩingĩha nĩguo maũndũ nĩ maingĩhire no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ very true na nĩ ngwenda twambie tu na mahoya ndagĩka okay Jehova Ngai kĩgongona kĩa mana gĩtheru twagũtĩana twakwambararia ihinda rĩrĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na Barũthi Mwathani nĩ watũkinyiria ihinda rĩngĩ Jehova nĩ tondũ wa wega waku Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ Mwathani na rĩu twĩ haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na ndũmĩrĩri ciaku Ngai iria ũhete mũthamaki ũrĩtha gĩtĩkĩra kũharũrũka Ngai mũtũra muoyo na nĩgetha ngĩrekereria uge waku Mwathani Jehova Ngai witũ ũtuĩke wa kũhũra mũhũri mũthamaki wa thayũ Jehova Ngai reke andũ aku Ngai witũ maũthikĩrĩrie Jehova ithe wa arĩa marĩ muoyo ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa watũmire Jeremia Ngai witũ akona thĩna Ngai witũ mũthamaki mwega na akona ruo Jehova Ngai nĩ tondũ ihiga rĩrĩa tũrarĩrĩria rĩa koine mũthamaki mwega na nĩrĩo rĩaregirwo Jehova Ngai gĩtũhe hinya no tũteithie Mwathani ĩtĩkĩra gũtũrathima Jehova Ngai tũkĩambia kĩambĩrĩria gĩkĩ Jehova abanĩrĩria na ithuĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia amen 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 mũthenya wa mũthĩ Barũthi ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ na itanamba kũheana ndũmĩrĩri nĩ ngwenda kũheana tu ũhoro wa harĩa tumanĩtie na Ngai tondũ nĩ wega rĩrĩa tuoka haha kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩtambo-inĩ nĩ kũrĩ ũkaga ndĩna kanitha mũna hanona rĩu Ngai nĩ arandutĩte nĩ wega ndarĩrĩrie harĩa Ngai andutĩte na nĩgetha ũmenye atĩ ũcio ũrakũhe ndũmĩrĩri icio kana nĩ Ngai ũmũtũmĩte kana ũhoro ũyũ umĩte ha tondũ niĩ kĩambĩrĩria-inĩ Barũthi Ngai nĩ atwaranĩte na niĩ na torĩa ndakwĩrire ũrĩa ndereirwo thĩinĩ wa kanitha wa ACK na Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria kuma nini-inĩ wakwa nginya harĩa nginyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na mĩaka mĩthiangu Barũthi tigo batithio tũbatithagio wa kanitha niĩ nĩ ndabatithirio rĩngĩ roho-inĩ na niĩ andũ aya mabatithirie rĩ
nĩ nderirwo atiriri nĩ ndakubatithia ngicoka ngiona nĩ ndaitĩrĩrio maguta no Ngai nĩ angweteire undu akinjira nĩ ndakubatithia no batithio o ta ũrĩa ndabatithĩtie ndungata yake wa ngari koguo Ngai endaga kunduta ati nĩ anjĩta na mwito ũngĩ na akindarĩrĩria na ihinda rĩu ndarĩ o mũnini rĩu nĩ ngĩkoretwo thiĩte ngĩtwarana na Ngai kũringana na ũrĩa akoretwo akinduta ndoka thiĩte ũguo rĩ nĩ ndaheirwo ũhoro wa kĩrĩkanĩro na nĩ ndaragĩrĩria wega tondũ nĩ ndatwarirwo thĩinĩ wa kanitha wa Catholic na kĩoneki no nĩ nderirwo humbũrie kĩrĩkanĩro kĩarĩ kĩnene mũno ngĩhumbũria kĩrĩkanĩro kĩu ngĩrwo ta thoma hau wahumbũria ndathoma hau ndahumbũria ndaigire niĩ na ndirĩ ndaigua ũguo ndathoma ngĩrwo maya nĩ maandĩko marĩa mahithirwo na marutirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na ta ũrĩa Ngai arauga gũtirĩ ũndũ wĩ maandĩko-inĩ ũtakahinga tondũ nĩ wendi wa Ngai gĩkũnjo kĩu Ngai nĩ andeithirie gĩkũnjo kĩu na nĩ ndwarĩtwo thabarĩ na ndiataũkaga hihi kĩrĩkanĩro gĩkĩ kana harĩ ũrĩa Ngai endaga nakĩo rĩu niĩ ndagĩciragia Ngai endaga tu gĩikare nakĩo no kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩndwarĩte gĩkandwara nginya harĩa hakinyire ngĩheo ndawa na ndawa ĩyo ndaunire nĩ ndaheo rĩ nderirwo rũu nĩ ruo rwa mwana na ruo rũu rwa mwana ndagwĩkĩra rĩ nĩ ũgathiĩ ũciare mwana no nĩ ũgaciara mwana wĩroreirwo rĩu ũhoro ũcio wa gũciara mwana nĩ toguo rĩu njokaga gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ TV kũheana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai no niĩ ndiakinyĩte gũtaũka ũhoro wa kũheana ũhoro ũcio harĩa kana ũrĩa mwana ũyũ agaciarwo no nĩ hakinyire ihinda atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndĩrakua kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ nginya nĩ harĩ mũkomere Barũthi nĩ harĩ mwana niĩ tangĩakomire naguo Ngai akanjĩra ndũgakome ũguo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ koguo nĩ akoretwo agĩkĩrera no haragĩkinyire handũ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũgambo wa njĩra atĩrĩrĩ rĩu ũkĩra ũthiĩ ũgacarie nyũmba ya kanitha niĩ Barũthi ta mũndũ rĩ ndeciririe Ngai arenda ngahingũre kanitha nĩgetha ngĩhunjagie na tondũ ngĩrĩ ona arata kana andũ twanakĩhoithania nao rĩ niĩ ndathire ngĩcaria nyũmba na tũgĩkĩrĩ harĩ ona twĩbangaga we nĩwe ũrĩkaga na we no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ haha karĩkia atĩa no nĩ wega kwambaga gũtuĩria na gũthuthuria ũrĩa Ngai arenda tondũ nyũmba ĩyo Barũthi nĩ ndĩramĩrekirie tondũ nĩ ndĩragĩkoretwo ngĩmĩrĩhĩra itegũtaũka nyũmba ya kanitha ũrĩa Ngai endaga ngamĩcaria na gũthiĩ gũcaria nyũmba ya kanitha rĩ nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaumĩrire thĩinĩ wa social media kwanjia kũheana ũhoro ũyũ na nĩ Ngai wanjĩrĩte rĩu thiĩ ũrekererie ũhoro ũyũ tondũ mwana nĩ egũciarwo na hĩndĩ ĩrĩa ndaumĩrire rita rĩa mbere na ngiuga atĩ mwana nĩ egũciarwo nĩ nderirwo nĩ Ngai mwana nĩ agaciarwo eroreirwo Barũthi wa Thayũ nĩ kwaumĩrire andũ mokire mehananĩtie no andũ aingĩ nĩ mokaga nĩgetha mahunithie ũndũ ũcio nĩ ũrona ndĩragerera ihinda rĩarĩ iritũ mũno no nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwarĩria mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV Jehova Ngai nĩ arahotithirie atĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ aranyonirie ihinda rĩa mwana gũciarwo nĩ rĩarĩkia gũthira na ndiataũkaga nĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kũguũrĩrio na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kwanjia kũruta wĩra tondũ nĩ Ngai ũkwenda gwĩka ũrĩa ekwenda na kĩrĩkanĩro gĩkĩ no o ta ũrĩa nĩ ndonire andũ aingĩ a kwĩhanania na nĩ mokire makahana mokaga tu mahanĩte nĩ kwĩhanania no macaragia gacĩra ga kũhunithia ũhoro ũyũ no nĩ nguga atĩ Ngai nĩ arandutire handũ hau ruo-inĩ rũu nĩ tondũ uge wa Ngai ti ta wa mũndũ wa thĩ tondũ mũndũ wa thĩ ona no anoge kana no akwĩre ũndũ na ariganĩrwo no Ngai ndariganĩirwo na nĩkĩo aranjĩrire ngũtarĩrie harĩa tumanĩtie nake nginya gũkinya haha tondũ nĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na nĩ kũrĩ maandĩko marutirwo na makĩhithwo na nĩ ndakoretwo hĩndĩ ĩngĩ ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra Kristo araiga nĩ atigire kanitha na ithuothe twĩtĩkaga Catholic tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kristo ambatire nĩ atigire kanitha ũmwe na nĩ he ndũmĩrĩri ngũheana haha na nĩ gũka kũhutia ũhoro nginya wa rũgano tũthomaga thĩinĩ wa kanitha wa ACK he ibuku tũthomaga rĩa thara he wĩtĩkio tugaga watũmwo he wĩtĩkio ũngĩ ibuku rĩa thara rĩragũtũrĩni ũhoro wa kũhoya nĩ kũrĩ na maũndũ na step icio ciothe tũkoragwo tũgĩthiĩra thĩinĩ wa kanitha maũndũ macio nĩ Ngai wendaga nĩ tondũ hena ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa kanitha wake rĩu nĩkĩo ndagũtarĩria nĩgetha ũtaũke tondũ Ngai nĩ aranjĩrire thiĩ warĩrie bũrũri wa Kenya thiĩ warĩrie thĩ ũmere nĩ niĩ ngũreketie na ihinda rĩu mwana araciaragwo rĩ ningĩ andũ nĩ mangĩranjĩrire ikona na tũgakorwo tũkĩhoya no ihinda rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ha Barũthi niĩ ndingĩthiĩ handũ Ngai ataugĩte na ndingĩka ũndũ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩwe ũragĩatha kũringana na ũrĩa ekwenda na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arĩtie na niĩ igũrũ rĩa ndũmĩrĩri ici ngũkũhe na Barũthi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
ni kwirigite gukorwo na mutino wa ndege na hindiria Ngai aharagiriria iguru ria mutino wa ndege ni hinda riri tana korwo ngiuka guku mutino uyu wa ndege Ngai ni andutite ati ni akahonokia ndonaga ni kana na ngoria Ngai hindiria ngathie kwira andu aku riu kana gaka ni ndarigagwo ria gakauma iguru ria ndege na kagwe no ni ati turerwo tutakanyiga takana tutikona uthamaki wa Ngai na undu ucio wekikire kana iguru ria ndege yo Ngai nionete na thene wa TikTok ni ndawire tu ni gukuoneka mutino wa ndege no ndiatariririe maundu maingi ni gukorwo thene wa bururi wa Kenya ni tuingirite handu haria hatari ho na tukaga gutauka uria Ngai arenda na ni andekirie muthenya wo muthi ngwaririe wewe thene wa bururi wa Kenya kanitha wa Kenya Jehova Ngai ni andumite kuri we na arambire aranjira ngwire undu umwe we Jehova Ngai ti Ngai wa kinyarirano uria twamubatithirie ciana citu ciakua tugathie guthaitha Ngai tondu turatua nowe witaga thakame Jehova aranjirire ngwire we ti Ngai wa kinyarirano we ni Ngai mutheru na ndehagia kuma hindi ria thino yombirwo Jehova Ngai ndari rihia ari ehia wewe mundu wa thini we mwehagia nowe ndari ehia koguo ni aranjirite nginyie uhoro ucio wa kuga we ti wa kinyarirano thini wa bururi wa Kenya na thini wa mitino ino murona igikika thini wa bururi wa Kenya na uhoro ucio turonire wa mutino ucio wa ndege Jehova Ngai ni acokete akaguriria kwina mutino ungi ukuoneka wa ndege thini wa bururi wa Kenya ni kuri na mutino ungi ni gukorwo ni atiriri na njira ya wara muno bururi wa Kenya Ngai aranjira ngwire atiriri ni urikitie kuhika kungi kanitha uria we thini wa bururi wa Kenya kanitha ni muhiki wa Kristo no we bururi wa Kenya ni urikitie kuhika kungi na hindi ria urahikire kungi muthuri ucio uraririo thini wa we guku thini wa bururi wa Kenya kana ucio uragiukiria aragikohiki thini wa bururi wa Kenya niwe urehete disaster no murona na niwe uraita ciana citu thakame riu Jehova andu magwire atiriri tuwe ti wa kinyarirano na ni ukugwa maruine uthaithe Ngai na ni ukugwa maruine uhikuke ni gukorwo ni uhikite kungi na kanitha wa bururi wa Kenya wewe muhiki wa Kristo na ni urikitie kuhika kungi mitino no murona igikika uitangiki uraitangika wa thakame tariu ni gukugia na uhoro wa andu ama office aingi outcome neo ndirironeka no andu aingi a office ni mukuinuka ni gukorwo thakame nyingi iri irambire guitika ndwira iyo iraitaga thakame yo guko kwana itika thakame thini wa bururi wa Kenya no tutire twataririo kana hihi tukihithiririo ni Ngai thakame yo itikaga niki igaitika gugacoka gukahorera no ni atiriri thakame ria nyingi iraitikite thakame yo kana ndwire yo iranyuite thakame yo nigetha irute wira na karamu gatune ifute especially andu aria methiri wa maofici outcome ndiri ironeka no ni kuoneka na nginya makabuni maingi manene ni mukuona makigwa bururi wa Kenya ni ugukinya handu uria mwanginya ni kwirihira aruti a wira na njira nguhi thakame ria nyingi iraitikire ni karamu gatune kararutaga wira wa gukubuta wira we uthiaga thini wa office outcome ira nene ndirironeka no ni ati ndirenda gugutangathira muthenya wa umuthi ni ukugwa maruine bururi wa Kenya ni uracokerera Ngai na njira ya ruo ni tondu haria ukinyite ti hega na nikio Ngai andumire ngwaririe koguo we wa maofici umenye ni ukuinuka kambuni nene ni mukugia na kufutana na njira nene andu aingi ni mekuinuka na ni megukorwo matari wira tutirakemenya gitumi kia nyamu ino yuke thini wa bururi wa Kenya no ni ndakwira wega Kenya wambire kuhika nigetha mawira maya marutike ni wega tugatwiragia iruga ori othe ni wega tugatwiragia kana njira yo ina Ngai nigetha tutige kugwa magerio-ini kana tutige gwitangwo kutige kugia na witangiki wa thakame ni gukugia na mutino ungi wa ndege koguo ni tugie na ihinda ria kuhoya ni kwanirirwo mutino wa ndege na ni nguguthaitha na ngwire ugwe mahoya-ini ni njui uhoro uyu ni uraiguo kana ni uronwo ni andu a Ngai no uhoro uyu no uraiguo ni aregi baruthi wa thayo no kuri na aregi a uhoro uyu wa ma no kuri na aria maregire ihiga riri ria koine no we utungataga Ngai wa ma uteguthangania ni ihinda ritu ria kugwa maruine ni gukorwo tu ihinda-ini ria ruo koguo tuhoe ni tondu wa mutino uyu wa ndege ni wanirirwo ni nyamu ino yarehirwo na ni ngwenda gukwira kaundu kamwe utoi nyamu ino yarehirwo thini wa bururi wa Kenya ri ino iraita thakame ri
ate mari mawira maya mothe mararuteka in the name of the dead Jesus. Jesu ino toto yakuire ku yakuireire ku na ni yamuhiriga uriku no ino ni ngoma ireita Jesu ni Jesu uri uthamakaga kuria kwaria ku na nikyo ngukwirite ni ngukugwetera uhoro wa ibuku riri twathomaga kana tuthomaga thiini wa kanitha wa ACK ni tondu andu aya maki branch thiini wa kanitha wa Catholic ni hari undu moyo na ni wega tondu ni tu farothi wa thayo ni tuhoyaga na tukaiga thiini wa ritwa ria Jesu no haria tukinyite ni ugubatara gutaririria Jesu uria witikitie ni uriku tondu ha tuugaga atiriri thiini wa kanitha wa ACK twathoma ibuku riri riugaga atiriri witikio uyu ati ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagiire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato ni urona ni ukwenda gutaririria Jesu uria hoyaga na we mahoya-ini kuga tu Jesu tondu ni kuri na Jesu wari aku urathamaka thiini wa bururi wa Kenya koguo ni ugubatara wagwa mahoya-ini ugataririria ati we witikitie Ngai the no getikia muru wake wa mumwe mwathani witu Jesu Kristo ucio wakuire na akiriuka ni tondu Jesu witu ti wari aku ni wari me muoyo Jesu ni ariukire Jesu witu ena shafi ni atoretie gikuona gatoria kwa ngoma nayo Jesu ino iraita thakame na ni nyamu ena hinya tondu hindiria yatangathire mutino wa ndege Ngai agituma njigwo ndu ucio farothi nye ni ndambire kumaka tondu iranirira ni gukugia na mutino wa ndege ugacoka ukona guku riera-ini kwina agent cia nyamu iyo ni ukite na musafara wa anini ayo thiini wa bururi wa Kenya na thutha wa mutino uyu wa ndege ri wonekari nigu kugia na kugarurukana tondu farothi ciana citu ni iranino na njira ino ndirenda kuga ngomeno ni yerekera thiini wa miako na ndirauga horo wa miako nyumba emomoke mundu ni ariumaga nyumba akagwa mundu andu aria marathie gwaka nyumba thiini wa miako riu nio merekerwo nigu kugia na cases thiini wa bururi wa Kenya cia andu kuma iguru ria nyumba makagwa hindi ria cases cikuingi hari then hena watho ukwerekera aki ama nyumba koguo ri nigetha watho uyu gukinyire wewe mwaki wa nyumba ri gukwamba kuoneka disaster ino nigetha unyite report ino Ngai anyonetie ni ukumenyita koguo ni uhoro wa kuhoya tondu riu ningi andu aya ningi ni innocent andu aya merekerwo tondu mundu arathie kibarua athie ake nyumba no ni ekuma iguru na ni ekugwa ndinauga nyumba imomoke no Ngai ndahithite undu uyu hindi ria Ngai athugundite kunina Sodom ri augire ni no hitha Ibrahimu uria athugundite gwika uguo maundu maya ti Ngai wa Israeli ureka ni Jesu uyu wari aku na Jesu uyu tugikungio wara tukihika kungi Ngai anjira ngwire ni kuhika hikite kungi bururi wa Kenya tikira kunyiha tondu Ngai ni anjirire ngwire thutha wa ndumiriri ino wona waga kuhera wona waga kuigwa mugambo wake uhikuke ti kwega hariwe na ni ukuona igutha weti wa kinyarirano ni Ngai muhokeku na ni Ngai mutheru na ni Ngai muthingu na ndaragia te bururi wa andu mani tondu ni Ngai farothi ni nguriirio horo wa mwaki kirigo kuoneka kuria itura ria Banana koguo itura ria Banana hoe ni tondu kwina mwaki kiriga Ngai anguriirie ukuoneka thiini wa itura riu koguo tugie na kuririkana itura riu ria Banana ni kuri na maundu Ngai akoretwo akiaria na ni wega bururi wa Kenya tugie na kunyihana tugie na gwitigira Ngai na ni wega gutia na guthikiriria mugambo kiugo kiratwira ati kuigwa mugambo wa Ngai na kuwathikira ni gukirite kuruta igongona ni turakinyirirwo ni ihinda riri ria kieha ni turakinyirirwo ni ihinda riri ria ruo no Ngai arauga tiwe ukoretwo agika maundu maya we no guthaitha urathaitha Ngai thakame yaitika ukaiga ni Ngai urakarite ati we umubatithitie tari we ukunyariraga uririkane we ti Ngai unyariranaga we ni Ngai muhokeku na ni mutheru anjira ngwire ucoke maruine no hikuke ni tondu bururi wa Kenya ukugerera ruo na njira ino tondu no nginya ungihikuka bururi wa Kenya ni bururi muthure ni Ngai bururi wa Kenya ti bururi wa gutungatirwo Ngai nyene na no nginya nyamu ino yume thiini wa bururi wa Kenya tondu tariu ngirora witangiki urora itangikire wa thakame farothi tucoke tuigwe horo nduri urarikirira twi handu horu nego
na niturigetwo no guthaitha turathaitha Ngai hihi muthenya wa umuthi tondu Ngai ni akwira uria ugwika ni ugwathika hihi muthenya wa umuthi tondu Ngai ni arauga tiwe Ngai wa kinyarirano na tiwe ureka maundu maya hihi ni ugukinya gwathikira Ngai tondu ti Ngai uragwithia ngari ti Ngai urarehire mutino ucio wa ndege na Ngai no arie kiambiriria no arie undu tanahanika no arie undu urikitie kuhanika na no arie kuringana no uria angienda tondu Ngai ndaroneka ugoci-ini wa andu tondu ni njui ni kuri ungi ungiyuria atiriri baruthi aregire guka gutwira niki mbere mutino ucio no ni ndakwira thini wa TikTok ni ndaigire kwina mutino wa ndege no ndiambire guka guku tondu Ngai ni endaga no korwo ni ingiatangathire mundu uyu kahonoka na wandu aria mone majie ni urona no ibara ni ciaraukaga na njira nene na nikio Ngai enda ngwire muthenya wa umuthi tondu kuu thini wa ndege yo ni kwari na mbeu ya Ngai na ni Ngai wa mitiririire na turero tutakenyihia takana tutire hindi tukona uthamaki wa Ngai na koguo nikio Ngai anyonagia kana gaka mukana mundu uyu niwe wa munyihia na nigetha ahote kumuhonokia kuma iguru nginya hau mutino ucio wa ndege ti Jehova Ngai watumire woneke mutino ucio wa ndege no nyamu ino ithini wa bururi wa Kenya nyamu yo ni nyamu ina hinya no ndingitoria thakame ya Jesu Kristo ni gukorwo ithu ni tukuritwo ni thakame ya Jesu Kristo no tutangihikuka tutikuhota gwitiria na nikio Ngai aratuonereria njira Daudi ni arathiaga mbara-ini no ni ambaga gutwiria kirira baruthi Daudi ni ambaga gutwiria kirira he Ngai na akamuria hihi ona tahitwo indo ciake na atumia ake ni uragia Ngai no nginyire atumia acio na ni akwa no nginyire andu acio ona he andu marakinyire handu marenda kuhura Daudi ati onu otumite tuone thina no nake Daudi araririre na ararira no ni ati agitwiria kirira he Jehova Ngai ucio turaga muoyo nake Ngai akira Daudi ri uthie ni tondu wona watwiria kirira he Ngai ni ukuhotana mbara no wona wetongoria ni ukuhotwo wona wetongoria ni ukuhotwo kanitha wa bururi wa Kenya ni kanitha wa Ngai kanitha wa bururi wa Kenya ni kanitha wa Ngai itikirai kuhikuka itikirai kurega muthuri uyu uraririo urokire aratuhikithia thini wa bururi wa Kenya tondu Ngai arauga Jesu ino tiwe Jesu wa Nazareth Jesu ino iratawara thini wa bururi wa Kenya ino iragwithia ndege itari karatathi ino na maundu mangire Kenya bendige kwaria ni uhoro witu wa kuhoya na guthaitha Ngai nigetha tuhikuke kungi na nigetha tuigue mugambo wa Ngai ciana citu ni ikuite andu itu ni makuite andu ni tutigitwo na njira nene ona ndiwe ni ituririku Ngai angirekereria athambie thakame iria itikite thini wa bururi wa Kenya tondu bururi unungite thakame bururi unungite thakame ithuĩ no gukira tukirite no ni ngugoca Ngai tondu ni kuri na kanitha ni kuri na aria mehitho-ini baruthi ni kuri na andu marathaitha Ngai na undu uria ngwenda kwaria haha Ngai ni erire Gideoni ati we ndabataraga wingi wa andu nigetha atorie mbara no tukorwo ni tuhikire turi aingi no urugame ithenya-ini uthie nyumba-ini yaku ya thiri wire Ngai ni waregana na kihiko kiu urahikithirio na Jehova Ngai ni undu wa andu eri kana atatu Ngai ni egukura na ni egutuhonokia Ngai hakuhi na ithuĩ muno na nikio urona ni aratwariria na njira nene ni kurigwa ararigwa atirire turero andu a Ngai urora ni kwaga umenyo andu a Ngai murora ni tondu wa kwaga umenyo Kristo arerire andu ati hindi iria mukamenya horo wa ma ni ukamukura ngombo-ini makiuria muthuri uyu watwira ati ana ithuĩ tutire twakorwo twi ngombo ya mundu riria tukamenya horo wa ma tondu monaga mesawa tondu monaga ta matatwikite ngombo bururi wa Kenya ni tukinyite handu ha gwitwo ngombo niho tukinyite tari andu ayo othe ama wabici tondu ni mekuinuka ri tugwika atia ni utika mwitari roneka na ndakwira atiriri ni Jehova Ngai unjirite nguhithuririe maundu maya thakame ndiraitikaga hatari na gitumi ni mukwionera uria mawobici mekugwa uria kambuni igubuta andu uguo niguo kuri ndikiwe ngoma ino irenda tubutwo wira tuikare uguo tutikiwe niki kiratuma tuikare tutari thini wa mawira na riu ni waigua ni ndakumburira ati ni yanyita ruti ingi ya kugwithia andu amwako ciana citu ni cikugwa anake aitu muri atege koguo mugie na ihinda ria kuhoya Ngai we urathie miako-ini riu umenye ti kuhuthu na nikio ndoka gukwira nigetha hoye tutige gweterera ningi riria andu mekugwa no kiambiriria
nĩ ithuĩ twambe twĩtĩkĩre kũregana na Jesu ũyũ. Jesu ũyũ nĩ Jesu wa arĩa nĩ Jesu ũrĩa ũrathamaka, nĩ iria cia kaburi, nĩ Jesu ya kaburi, tũregane nayo. No kĩhoya mũndũ wa Ngai, tarĩrĩria Jesu waku, atĩ niĩ ndĩrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio wakuire na agĩtoria gĩkuũ nĩ ariũkĩte, ũcio waciarirwo nĩ Mariamu, ũcio Jesu ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake, Jesu wa Nazarethi. Nĩ tondũ thakame yake no yo gũtũkũra, tũtige gwitwo thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Barothi Ngai no acokete akahe ũhoro wa aini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ. Ngai aranjĩrire nĩ kũrĩ mũini ũmwe ambararirie na njĩra nene. Na kũrĩ mũini ũrĩa wanainwo Kenya, andũ a mbere na nginya aya me haha thutha, gũtianagia mũini wananyita mbeca ta iria Ngai atũmire mũini ũcio anyitwo, mũini ũcio anyite. Na Ngai aranjĩra nyanĩrĩre ũndũ ũyũ, atĩ we nĩwe watũmire mũini ũcio anyite mbeca. Na ũndũ ũmwe Ngai akeneire, mũini ũcio ndeyonanirie, koguo ũndũ ũcio ndwamenyekanire. Na gĩtũmi kĩa Ngai anjĩre njũkĩheane ũndũ ũcio nĩ tondũ araiga thĩinĩ wa ũini Barothi, kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno Ngai arona, kwĩna kĩgiginyano, kwĩna andũ mena ironda thĩinĩ wa industry ya ũini, kwĩna andũ mena mateta. Ngai nĩ aranjĩrire nĩ egũka kũrora aini, Ngai nĩ aranjĩrire nĩ aroka kũrora aini. Rĩu we wambararirio nĩ Ngai, ndiramenya kana nowe ũkwambarario ihinda rĩrĩ, no nĩ kũrĩ na mũini Ngai arenda kũririkana ta ũrĩa aririkanire mũini ũcio. Na Barothi hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheaga ũhoro ũyũ wa ũini, nĩ ngũririkana rĩrĩa ndarĩ haha ona ngorwo tũtiawĩkĩrire mĩtambo-inĩ nĩ ndakwĩrire kaũndũ, no thutha ũyũ Ngai nĩ arendire kũnyonia ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa industry ya ũini. Na niĩ ndĩratwarirwo handũ na ndĩrona mũndũ ararĩ mũraika wa Ngai arokire na microphone areta ini, aramera tambai mũke ndĩmũtĩpe mawĩra manyu. Aini aya rĩ, nĩ kũrĩ maroire kamweke kau rĩngĩ kũheana ũhoro wa ironda ciao. Rĩu arĩa matararutaga wĩra nĩ marahoragĩrio microphone, ũndũ ũragegirie ngoro yakwa mũno. Rĩu tondũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩrĩa aini mararaga raini, nĩ kũrĩ maraikagio nĩ arĩa angĩ, nĩ kũrĩ ndĩronaga nginya mena tũkenge, nĩ kũrĩ maratihangĩtio, nĩ kũrĩ mena ironda ireuraga, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ Ngai ararekire nyone hĩndĩ ĩrĩa arandehagĩra mbica ĩno ya aini a bũrũri wa Kenya. Na aini nĩ marakĩrutaga mawĩra mao, no nĩ harĩ mũini ũmwe, harĩ mũndũ ũrĩa waikarĩte mĩaka 38 rĩ, Jesu amũria nĩ ũkwenda kũhonio, augire niĩ ndacokirie nĩ ekwenda kũhonio, augire ndirĩ na mũndũ wa kũnjikia harĩa karia-inĩ, tondũ he kĩũrio ũngĩũrio wone ndũrĩ na ndagĩka cia gũtarĩria, wambe ũcokie ũrĩa gũtarĩ. Rĩu nĩ kũrĩ maroyaga kamweke kau kũrĩra, kũheana maruo mao, no nĩ atĩ Roho wa Ngai aretĩtie wĩra. Rĩu niĩ nĩ ndĩronaga mũini ũraikarĩte harĩa ũroragia atĩrĩrĩ, kaĩ andũ matananyita ũrĩa twĩrwo, kaĩ andũ matananyita twĩrirwo tũrute kĩ wĩra. Tondũ aya mararĩraga mũno, nĩ kũrĩ marambaga kũhorerio microphone, nĩ kũrĩ maraigaga niĩ no nyende heo mbeca nyingĩ, niĩ no nyende njĩkĩrwo, nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ. No nĩ harĩ mũini ũmwe ndĩronire nĩ arũgama arauga atĩrĩrĩ, nĩguo no heane wĩra ũcio ũrĩa ndĩrawonire, atĩ niĩ ndoka kuga ona nguo ĩno njĩkĩrĩte nĩ anjĩkĩire, niwe ũhumbĩte nguo. Rĩu mũini ũcio nĩ ararutire wĩra na njĩra nene. Mũini ũcio ndinona ahorerio microphone, na mũini ũcio nĩ aroririo marĩtwa make arakĩheana, ndĩrona nĩ mandĩkwo, na ndĩrona mũraika wa Ngai nĩ athiĩ. Nĩ kũrĩ nginya maracereirwo tondũ magĩkinya rĩ nĩ marakorire mũraika nĩ athiĩ, nĩ kũrĩ matarakoretwo makinya mũcemanio-inĩ. Koguo nĩ ihinda rĩaku mũini wĩthagathage na wĩikare ta ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ aramũrĩka. Na ndakwĩra hena mũini wa mbararĩtio, ihinda rĩrĩ Ngai nĩ arenda gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩgetha atĩ mugage Ngai industry ya ũini Ngai nĩ arĩhaga, mũtikone ta gũtarĩhagwo, mũtikone ta tarĩ o mathĩna. Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ thĩinĩ wa aini. Koguo ikara wĩiguĩte, rũgama wega he Ngai waku, Ngai nĩ egũkũririkana. Koguo aranjĩrire ngwĩre, na we mũini wa mbararĩtio Ngai aranjĩra ngwĩre nĩ Ngai wekire ũndũ ũcio. Na ũndũ ũrĩa Ngai arakenera nĩ tondũ ndweyonanirie, atĩ ndeyonanirie. Mũini ũcio ndeyonanirie, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheo mbeca athiĩ atangatha kana atĩ Ngai nĩ akenire tondũ ndathire gwĩtangatha kana kwĩyonania. Ũrerwo ũrĩa wĩna kĩndũ aikare ta
uria wina cio ikare tatari niguo koguo ndu cio Ngai ni aukeneire na nikio njira njoke ngutangathire we ni wiyui Ngai akurathime ni ngoretwo hetwo horo wa bururi wa nanja baruthi ndina uhoro wa bururi wa Namibia na bururi wa Angola thini wa bururi wa Namibia na bururi wa Angola Jehova Ngai anjirite ngwire o nigo kugia na witangiki wa thakame thini wa mabururi macio maguthata maria makoretwo makionekana thini wa bururi wa Kenya ni mekuiguika na ni mekuoneka thini wa bururi wa Angola na thini wa bururi wa Namibia na nikio Ngai anjirire ngwaririe wewe mabururi macio ugie na hinda ria guthaitha Ngai ni gukorwo witangiki wa thakame na njira nene mitino barabara-ini uhoro wa miaki makambuni gucinwo ni ukuoneka thini wa mabururi maya na hiti ici iria ikoragwo undu uria urekika thini wa Namibia noguo urigwikaga ugikika thini wa bururi wa Angola koguo ni hinda ria kuhoya aria me mabururi macio ni hinda ria guthaitha Ngai hindi iria nginya setting icio ciekagwo thini wa mabarabara mao baruthi Ngai ni anyonirie no hinda riri uhoro wa witangiki wa thakame ni ukumakinyirira uhoro wa witangiki wa thakame na ciana cianyu kunino ni ukumukinyirira koguo mugie na ihinda ria guthaitha Ngai na mugie na ihinda ria kuhoya ungiona Ngai agigutumanira nionete igerio riri ni rigugutoria na nikio akuhita mbere ciana cianyu itananino athuri anyu na atumia na aciari anyu matanathirira mitino-ini ya barabara na mitino-ini ya mwaki ugie na ihinda ria kuhoya na ihinda ria guthaitha Ngai na nigenete ni tondu wa mweke uyu baruthi wa TV baruthi wa Thayo TV ni tondu Ngai no akoretwo akinduta na aranjira thini wa station ino gutire mundu wingiraga na murango uria Ngai atoi na Ngai ni ari kurwagirira na Ngai ni egugwika maundu mega ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni ngucokia ngatho ni tondu wa we ukoretwo gitwirorera we ukoretwo gituthikiriria Ngai akurathime na ni ndakorwo ndakuhe uhoro ati Ngai ni aranjirite ngwire haria tumanitie na Ngai ni akoretwo akinderera hitho-ini Ngai ni akoretwo ahithite toria areragira Daudi kuria weru-ini na Jehova Ngai hindi ria aranjirire ngwire bururi wa Kenya ati wendetagwo Ngai wa Kenya rirano ni aranjirire ngwire we niwe Ngai uria wari na Mikaya wa Imra nekaga uria ekwenda na huthiraga mundu uria angienda ni hinda riaku ria kunyiha na witikire no thikiririe mugambo wa Ngai ni tondu thutha wa ndumiriri ino Jehova Ngai ni egwika maundu ma gukugegia bururi wa Kenya na Jehova Ngai ni arenda umenye ati niwe waritie Jehova Ngai ni arenda umenye ati niwe waritie ndakwira niwe wanjitire niwe unjitiririe maguta na niwe uthurite ona gukorwo ngiuka thini wa guku ni Jehova Ngai ukoretwo akienda tutiukite haha ati nigetha tuonwo ni andu kana nigetha twinji advertise asa nigitumigi ucio mwene hinya ucio utari wehia kuma hindi ria thi yombirwo na ni Ngai wa magegania na ni Ngai wi hinya ucio ni wa gwitigirwo ndererirwo ngucokie thini wa ibuku ria Nehemia ni tuguthoma thini wa ibuku ria Nehemia 4 baruthi okay Nehemia 4 Nehemia 4 verse 15 na 16 15-16 Rĩrĩa thũ citũ ciamenyire atĩ nĩ twamenyete ũhoro wa ndundu yao na atĩ Ngai nĩ arigĩrĩirie ũndũ ũcio ithuothe tũgĩcoka rũthingo-inĩ o mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ wake kuma mũthenya ũcio nuthu ya andũ akwa nĩo marutaga wĩra nayo nuthu ĩyo ĩngĩ yao makĩheo matimũ na ngo na mota ona nguo cia kĩgera anene nao makĩrũgama thutha wa andũ othe a Juda
aria makaga ruthi sorry anene ao makirugama thutha wa andu othe a Juda aria makaga ruthingo na aria makuaga indo cia mwako marutaga wira waguo na guoko kumwe na kuo kuria kungi kunyitete kindu kia bara nake mwaki o wothe nake mwaki o wothe aikaraga eohete ruhiu rwake rwa njora njohero wakirutaga wira no muhuhi wa karumbeta anjikaraga hakuhi. Amen. Ngai arajokagia thini wa ibuku riu ta thoma bado verse 14 nigetha ndikiririe oyo verse 14 ndarikia kuona uria maundu matarie ngirugama ngira andu aria mari igweta na nene na andu aria angi atiri mutikametigire ririkanai mwathani owe uria munene na wa kumakania niguo muruirire ariu athoguo na anake anyu na airitu anyu na atumia anyu ona micii anyu. Amen. Kiu nikio kiugo kiria Jehova Ngai arahete gwaririe nakio. Uririkane Nehemia ni athire gucokereria ruthingo rwa Jerusalemu kuria rwathingukite na ni kware na Tobia na Sanibarati ona he handu moranirie Ayahudi aya ahinyaru niki megwika. Jehova araiga atiriri we no eke maundu ma kumakania kuri maya murona magikwo ni thu ati uririkane Jehova Ngai waku ucio nowe ungika maundu maria mamakanagia gukirona maria mangikwo nginya ni mundu wa thi. Menya umetigire no uririkane ati we Jehova Ngai niwe wikaga maundu maria mageganagia ona Jehova Ngai no ahote gwika maundu ma kugegania ucio arekagiriria ngwa thino yothe ikainaina. Ti horo wa gwitigira kihiko giki turahikithirio ni horo wa gwitikira ni twihitie ni horo wa gwitikira tondu undu uyu wekekire na njira ya wara muno no Jehova Ngai ni ahithuritie hitho no ririkana ni erire Jeremia ati toro uguo gukuhithuriria maundu maria mehitho-ini iria nene andu Ngai tutigakue undu uyu ati noro uguo kuhithuririo undu uria wi hitho-ini muno ne tuthaithite Ngai no ni atiriri taririkana Jehova Ngai ucio ndonekaga ugoci-ini wa andu we ndonekaga ugoci-ini wa andu ati Ngai ndekaga uria mundu wa thi angienda no we mundu wa thi niwe ungihota gwika uria Jehova Ngai angika ati ni hinda riaku tukae kumetigira aya mareka maundu makumakania aya maranirira mutino wa ndege no gekika tondu ona riu ni gutangathitwo mutino wa keri no ni ati ithuĩ tungitikira kunyihana kuririkana ni kuri Ngai wikaga maundu makumakania ni kuri na Ngai ucio tahotagwo ithuĩ no twitirie undu uyu wi thini wa bururi wa Kenya. Ithuĩ no twetirie maundu maya ni tondu Nehemia ni mareyumiriirie na marahota gucokereria bururi wa Kenya. Ruru ni ruthingo turenda gucokereria bururi wa Kenya ni horo wa gucokereria kuria twanangitwo ni thu ati ririkana Jehova wa gwitigirwo na wa kumakania oria tu warikia kuririkana Jehova ni wo makanagia thie na mbere na rugendo rwaku warikia kuririkana Jehova Ngai gutiri undu umuremaga ni ugutoria bara ino tiga gwitigira Tobia na Sanibarati tiga gwitigira acio mathiete makagira nyamu ino tondu gutire nyamu ithiaga iruga-ini itetitwo gutire nyamu ino ti ati ni gukayokire nyamu ino ni kurugirwo irugeirwo na igakaribishwo thiini wa bururi wa Kenya. Jehova Ngai ni aroria no cio kurugama ithenya-ini na nikio ni andumire anjirire ngwire ni Ngai wa Mikaya wa Imura ndiwe kana ni ugutia mugambo wa Ngai ndiwe kana ukumenera uhuthu wakwa tondu ni tumenagirwo uhuthu witu. Hindi iria Musa aratumirwo bururi wa Misiri aroririe Ngai ritwa riake ati nie nguthie kuga nu aramwirire atia thiumere ni nduraga toria nduraga ni nie Ngai nduire ndagutuma no nake Musa tondu ni amenyire uri umutumite niwe mwene hinya wothe nikio athire na nie tondu ni menyete ti nie nditumite haha tondu ni menyete ti kwenda gwakwa ati nigetha ngukinyirie ndumiriri ino ni Jehova Ngai ucio wendire ngorwo ngiuka haha na maundu maya ndakwira akoretwo akihaririria ni nderagwo ni ukagia mwana na ndagutariria ndakwira ihinda riakwa ria kugia mwana ucio kana uhoro wa kirikaniro kia Ngai kiria Ngai arendaga kuguranira iguru riakwa hatirari hahuthu na thu ni irokire thu ni cirokite ni matengerire muno na makinjira ati ni ukumira ribaward no ni atiriri mokite kuhunithia na kunina Jehova Ngai ararugama nanie na nikio muthenya wa umuthi ati maundu macio mothe ni marikitie kuguranirio
Nĩ ndakwĩrire mwana nĩ agũciarwo, mwana nĩ arĩkĩtie gũciarwo. Ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ na nĩ ndagũtarĩria atĩ nĩ kũrĩ maandĩko marutirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Niĩ ndiarĩ ho na ndioĩ, no nĩ atĩ Jehova Ngai ũcio ũndũmĩte nĩguo anjĩrire. Na nĩkĩo anjĩkĩrire kĩrĩkanĩro kĩu, na nĩkĩo kũragĩire na kĩgiginyano. Nĩgetha tondũ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ka maandĩko gakorĩra. Arĩa marutire maandĩko maya nĩ mamenyaga atĩ maandĩko maya hihi nĩ magatũteithia, no nake Jehova Ngai nĩ amenyire wega atĩ maandĩko maya no akamacokia. Koguo nĩ Ngai ũkũruta wĩra kũringana na ũrĩa ekwenda. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtũmanĩirwo, na niĩ ndakwĩra tondũ nĩ Jehova Ngai rĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihũrĩtie andũ ake na roho wake, na nĩ ararĩria andũ na njĩra nene. Ti ũhoro wa ithako. Niĩ ndĩ just a messenger. Nĩkĩo wĩiguire ndakwĩra barothi nĩ wĩiguire ngĩkwĩra nĩ ndathiĩte kũrĩha nyũmba ya kanitha, tondũ niĩ ndaugaga rĩu gũthiĩ kũhunjagia. No nĩ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai na nĩ ngĩariganĩrwo nĩ handũ hau. Ngai aranjĩrire kanitha rĩu wĩ thĩinĩ wakwa. Niĩ hatirĩ handũ atĩ ngathiĩ ngorwo na nyũmba ya kanitha. Na kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha ũcio. Na kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa Ngai arĩndũmaga ũrĩa ekwenda. Na arĩndũmaga harĩ ekwenda, nĩwe ũrĩrutaga wĩra. Ihinda rĩrĩa mwana ũcio araciaragwo nĩ kũrokire andũ, na ndĩragĩa gũtaũka nĩ kũrĩ mokaga nĩgetha makũnine. No nake Samson Ngai agĩtũma aikũrũke bũrũri wa Filisti, tondũ Ngai nĩ acaragia handũ akamanine. Ngai nĩ oragia atĩrĩrĩ, ngurutia Filisti ha nĩgetha ndĩmanine. Nĩ tondũ Afilisti nĩ matũraga manyũrũragia rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Matukũ marĩa mothe Goliath aringithagia itimũ rĩake thĩ, akaiga atĩ we nĩwe Ngai, akoria no ngĩhota thĩinĩ wa Isiraeli arũe na niĩ ndĩ Goliath. Na nĩma rũrĩrĩ rwa Isiraeli rũkĩgĩa na guoya. Daudi akiuga nĩ egũthiĩ kũrũa nake. Andũ othe rĩrĩa maiguire Daudi nĩ egũthiĩ kũrũa na Goliath, matingĩetĩkirie. Daudi rĩu ona Goliath akarorire akĩũria kaĩ niĩ ndĩ ngui nĩgetha ndũe na mũndũ ta ũyũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Daudi athire na rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli, rũrĩrĩ rũrĩa rũnyũrũrie mũno. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya na ũhoti. Na nĩkĩo ndagũkora tondũ aranjĩrire njuge nĩ rĩtwa rĩake rĩtũmĩte ngoro ha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rĩtwa rĩu rĩake rĩtũmĩte ngoro ngĩgũkinyĩria ũguo arenda ngũkinyĩrie. Na ndũkae kuga atĩ Jehova Ngai ndakwarĩirie. Na Jehova nĩ aranjĩrire nĩ egũtũma ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩ kũraihu. Nĩ tondũ hena ũndũ arenda gwĩka igũrũ rĩaku bũrũri wa Kenya nĩgetha ũmenye nĩwe warĩtie. Tondũ Ngai ndacindanagwo nake. Ngai ndacindanagwo nake. Barothi tondũ nĩ nginyũkithĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩrire, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrire ihinda rĩtikinyĩte. Hena tũcĩra Ngai endirengerere, tondũ no nginya ũngĩagerire kũrĩa ũhunithio wĩiguĩrwo nĩgetha ũmenye ũrĩa Ngai endaga. Nĩ ũrona, no Ngai nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kugwo barothi ndĩragwetagĩrĩra tondũ we ti wa kũhunithia. Nĩ ũrona, na ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ, na niĩ barothi okorwo harĩ ihinda ndagerera rĩa ruo, nĩ ihinda rĩu ũraigua rĩa mwana ũcio gũciarwo. Ihinda rĩu rĩa ũhoro ũyũ rĩtirarĩ na itherũ, no niĩ nĩ ndĩronire Ngai arũgamĩte mwena wakwa. Nĩ ihinda rĩrĩa nginya andũ magũthengagĩra, nĩ ihinda rĩrĩa thũ ciarahũkaga, no niĩ nĩ ndĩronire guoko kwa Ngai. Njĩtĩkĩria njokie ngatho, hena mũtumia ngwenda kwĩra nĩ wega. Hena mũtumia wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK. Mũtumia ni single mother. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ ruo-inĩ ndĩrenda wone mũtumia ruo-inĩ rwa mwana, tondũ Jehova Ngai nĩ aharĩrĩirie na kauga mwana nĩ egũciarwo. Na nĩ nderire andũ ona mĩtambo-inĩ nginya ya TikTok, kĩmera niĩ ndekĩrirwo ruo rwa mwana, no nderagwo ngaciara ndĩroreirwo. Rĩu nĩ kũrĩ mokĩte nĩgetha mahunithie njĩra ĩno ndĩgakinyanĩre. No Esther harĩ ũrĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK nĩ single mother, no nĩ atĩ Esther wanatuĩka kĩrathimo. Nĩ ũranyitĩrĩire na njĩra nene ihinda rĩu gũtarĩ mũndũ. Ihinda rĩu rĩrarĩ rĩa ruo, ihinda rĩrĩ ruo nĩ rũthiru barothi. Ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ekĩte magegania. No Esther wĩ bũrũri wa UK, Ngai agwĩke magegania, na ũngĩgakorwo ruo-inĩ Ngai agakũririkana. Nĩ tondũ nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa twaranagĩria na Esther nĩ anjĩrire nĩ ndĩramenya wĩ ruo-inĩ, na mũtumia ũcio nĩ arũgamire na niĩ ũhoro wa wĩra ũyũ. Na nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Ngai akũrathime Esther wĩ bũrũri wa UK, na Ngai atũre agũtũmanĩire, nĩ tondũ nĩ ũrarũgamire na niĩ. Torĩa he mũndũ waheire Mariamu Mũharati hĩndĩ ĩrĩa moragia mwana egũciarĩrwo ha. Nĩ kũrĩ na ingĩ marokĩte kũhunithia, no nĩ warũgamire mwena wakwa. Ngai angĩro kũrathima. Jehova Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ
atũre agũtirĩire gĩthithi. Nĩngenete nĩ tondũ waku Ngai agwĩke maũndũ mega na nĩndakũgeithia mũno harĩ ũrĩ. Na rĩu barothi ũguo nĩguo tũgĩkinyũkithĩtie ndwaranĩte na Ngai. Na nĩkĩo aranjĩrire atĩrĩrĩ tondũ mũrĩri ũgũtwara ũthiĩ ũmere harĩa ngũrutĩte nĩ tondũ bũrũri wa Kenya andũ no mandege na barothi mũthenya wa ira rĩ hena thimũ ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ nigetha no thimũ ĩyo ndĩrahũrĩirwo nĩ Ngai nĩ arendaga amenye kaũndũ na tondũ ithuĩ tũtiũkaga haha nigetha tũmenwo rĩ kana ti tũmenwo tũtiũkaga kwĩyendithĩrĩria na tũtiũkaga mĩtambo-inĩ ĩno kũheana ndũmĩrĩri nigetha tũganwo nĩ andũ harĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ gĩgũtũma nginya ũgathiĩ kũu kwa barothi kũhoya karĩ we ũhoyaga wĩ wika atĩ ũreciria nĩwe ũhoyaga wĩ wika ũndũ ũcio Ngai arendaga ũnginyĩre nĩgetha amenye na aracoka aranjũria atĩrĩrĩ ko tarorete comment ũrĩa tũkũrumĩte ndĩramwĩra atĩrĩrĩ hena mũndũ ũmwe ũtarĩ ũra comment nĩkĩo itaramaka tondũ ũcio ũndũmĩte ndehe ndũmĩrĩri ndarĩ ara comment na tamaka hĩndĩ ĩyo ndĩraririkana tondũ Ngai nĩ arakoretwo harĩrĩirie ũhoro ũyũ na aranjĩra we nĩ Ngai wa Mikaya wa Imura nĩ harĩ mũndũ wagũthire Mikaya wa Imura rũhĩ no Mikaya wa Imura akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ no ũrĩndirikana rĩrĩa ũrĩthi kũingĩra karumu ga thĩinĩ na rĩngĩ kana thĩinĩ ũkehithe tondũ Mikaya wa Imura harĩ ciugo igire atĩ niona mbũri cia Isiraeli citarĩ na mũrĩithi nĩguo anabii aingĩ makiuga Ahabu nĩ egũtoria kiugo kĩa Mikaya wa Imura gĩkĩrũgama nĩ tondũ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ ona ndirĩ mũhunjia nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo o ũguo niĩ nĩ njũĩ ndĩtĩri rũkũngũ rwa thĩ na nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo no ngamenya atĩ ũcio wĩ ũndũmĩte we ndericũkagwo niĩ nĩ kaba ingĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa andũ no nĩ gwathĩkĩra Ngai na agĩkorwo nĩwe wendire njũke nigetha nginyie ũhoro wake ndirĩ hĩndĩ ngwaga kũrehe uge wa Ngai nĩ tondũ nĩwe ũnjathĩte Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi no ũririkane ũrũgame na kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia atĩ ũkĩrorwĩrĩre bũrũri waku tũrũĩrĩre ariũ aitũ na andũ aitũ na indo citũ nake Jehova Ngai wa Isiraeli rĩtwa rĩake nĩ Jehova Ngai mũnene wa ita nĩ egũkorwo atuĩte cira wa thũ citũ tũhũ no tagwekire hĩndĩ ya Nehemia atĩ wona wanyiha no na cira ũrĩa cirĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Jehova Ngai akĩrĩ na hinya wa kũũtua wa tũhũ atĩ maũndũ marĩa mathiĩte na magathogorerwo nĩgetha tũitwo thakame twaririkana ũrĩa makanagia cira ũcio nĩ ekũũtua wa tũhũ mũthenya wa ũmũthĩ waririkana atĩ Jehova Ngai niwe wĩkaga maũndũ ma kũmakania ũthiĩ iru-inĩ we Jehova Ngai nĩ egũtua cira ũrĩa tũcirĩirwo wa tũhũ na nĩ tũkũhorererwo nĩ itu nĩ ũhoro wa kũnyiha na nĩ ũhoro wa gũtĩĩa Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ barothi no ngũka hihi hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwenda nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ okay thank you nĩ ndĩ wa mahinda tondũ na mathaa makwa nĩ mathirire tũhoere tuna ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkĩrĩke sawa Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ wega na nĩ thengio Ngai wa arĩa marĩ muoyo Mwathani Jehova ugaga atĩ waragia kiugo Jehova na nĩ ũgũkinyanagĩria Mwathani nĩ thengio mũthamaki mwega kuona nĩ ndarekereria ndũmĩrĩri yaku Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa maratwĩrorera Ngai na arĩa megũtĩĩa mũgambo waku Jehova Ngai makĩria Ngai witũ nĩ tũkũhera nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya baba nĩ ũhithũrĩtie ithe witũ kĩhiko kĩrĩa tũrahikithĩrio Ngai Jehova nĩ tũkũhera na nĩ tũkũhera wĩtĩkĩre gũtũrekera na gũtũiguĩrĩra tha Mwathani ĩtĩkĩra gũtũcokerera Ngai mũtũra muoyo nĩ gũkorwo wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai nĩ ndahera ithenya-inĩ Jehova rĩa andũ aku Ngai ithe wa arĩa marĩ muoyo nĩ gũkorwo thakame ĩraitĩka ithe witũ tũgathiĩ na mbere na gũgũthaitha Mwathani ũraiga atĩ we ndũrĩ Ngai wa kĩnyarira no mũthĩnjĩri mũnene Ngai kũrĩa twanagũtua tarĩ waratũnyarira mũthamaki nĩ ndahera Jehova Ngai nĩ twahera mĩtambo-inĩ ĩno mũthamaki ũrĩ tha nĩ hĩndĩ twamenya atĩ we ndũnyariraga nĩ kũrathimwo rathimaga Jehova Ngai nĩ hĩndĩ tũmenyete atĩ wĩikarĩire gĩtĩ gĩa tha we ũtũraga no torĩ ũtũraga mũthamaki wa Isiraeli Ngai witũ we ndũkonekana ũgoci-inĩ wa mũndũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo we ndũgeka ũrĩa andũ mekaga mũrĩithi mũnene Jehova Ngai nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Jehova Ngai witũ ona nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũhithũrĩirie mehitho-inĩ nene Ngai wa Isiraeli ithe witũ toro ũguo kũhithũrĩrio maũndũ marĩa mehitho-inĩ nene mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ nĩwe
ndaguũragĩria Samueli Ngai wa kĩgongona na githĩ ndũrarĩ na Elija mũthamaki ũrĩ tha na rĩu wĩna ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega na nĩ thengio Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtwatha na nĩ tũgwathĩka Mwathani ĩtĩkĩra gũtũtara na nĩ tũgũtarĩka Ngai witũ ta ũrĩa ũngĩenda mũthamaki ũrĩ tha tũteithie gũkũmenya na kũmenya kiugo gĩaku nĩ tondũ kĩna hinya na ũhoti Mwathani makĩria Ngai witũ ririkana ciana citũ Mwathani iria cirathiĩ gwaka Ngai wa matu-inĩ oi Mwathani nĩ kũrĩ Ngai warĩa marĩ muoyo Jehova na mĩako ĩrekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani na ndũtũithĩte ithe witũ atĩ ndwĩra nĩ erekera andũ aku na nĩgetha ĩmagũithie kuma mĩako-inĩ Jehova Ngai ithe witũ mũrĩithi ũrĩ tha ũngĩrotua cira ũyũ watũ mũthamaki wa Isiraeli ũngĩrorũgama ithenya-inĩ mũthamaki ũrĩ tha ona kũu tũraharĩrĩrio mĩtino ya ndege Ngai warĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai wa Isiraeli oi baba ndiũĩ kana no kuoneke mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha Jehova ũtwehererie ũru mũthamaki ũrĩ tha we ndũrabatara ũingĩ wa andũ nĩ merire Gideoni Ngai wa Isiraeli mũthamaki nĩgetha ũrũe mbara na nĩgetha ũhotane Ngai ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra mũmbi wa thĩ na igũrũ ĩtĩkĩra gũtũririkana tondũ nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũhoti Ngai nĩ twaiga guoko-inĩ gwaku Ngai wa kĩgongona mũthamaki ũrĩ tha nĩ twahoya na igũrũ rĩgiĩ mbura mũthamaki nĩ tũĩ nĩ bũrũri witũ ũnungĩte thakame Jehova Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ bũrũri Ngai witũ baba wacũthĩrĩria na maitho maku ũkona bũrũri warahĩte thakame Mwathani ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha mũthĩnjĩri mũnene tondũ wĩ Ngai mũtheru na mũthingu we wĩikarĩire gĩtĩ gĩa tha gĩtuĩke maũndũ mega watwĩra ndũrĩ wa kĩnyarira no Mwathani tũtuge no twĩke maũndũ mega mũthamaki ũrĩ tha makĩria nĩ twacokia ngatho ona nĩ tondũ wa barũthi Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa barũthi TV Ngai hithe warĩa marĩ muoyo nĩ wega nĩ tondũ wa platform ĩno Jehova Ngai witũ nĩ ndungata yaku Mwathani gũkũ gũtirĩ mũthĩni kana gĩtonga Jehova Ngai mũthamaki ũrĩ tha ana riski Ngai witũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na ndũmĩrĩri cia andũ aku Mwathani Ngai witũ baba mũririkane Ngai mũtũra muoyo Jehova tũraona ke ũmwambararĩtie Ngai wa kĩgongona na githĩ we tiwe Destiny Connector ũrĩa wĩ na hinya mũthamaki gĩtĩkĩre baba kũmũkinyia harĩa ũngĩenda Mwathani baba ndũkanareke age Ngai witũ kana ecokie Ngai ithe witũ Mwathani baba nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ Ngai atĩ ona ũhoro ũyũ gũkinyĩra andũ aku Mwathani Ngai witũ baba toro ũguo na ti moko matheri Mwathani mũheage ndakanage Mwathani mũtugage Jehova Ngai wĩra ũrĩa arutaga ti watũ Mwathani ithe wa matu-inĩ ũtungata ũrĩa ũtungatagwo thĩinĩ wa platform ĩno ti watũ Ngai kĩririkane barũthi Mwathani mũrũĩrĩre Jehova Ngai oi baba kũngĩgetanwo rĩtwa rĩake cira-inĩ nĩ ũgetĩka Mwathani Ngai witũ Mwathani angĩgathiĩrwo ndundu ũkamũcirĩra Mwathani nĩ tondũ Ngai warĩa marĩ muoyo wa kiugo gĩaku na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ tondũ ũraiga atĩ baba andũ aku nĩ makanyarirwo na mamenwo na andũ nĩ andũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ tũtikamenwo nĩ tondũ wa gĩtũmi gitũ Mwathani no nĩ tũkamenwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai mũtirĩrĩre Ngai wa Isiraeli ũranjĩrire ndarĩ ahunithia Mwathani ũranjĩrire gũtirĩ mũndũ wanaingĩra na mũrango ũyũ ũtoĩ mũthamaki wa Isiraeli kĩmũtũrie wega-inĩ waku na mũririkane Ngai wa Isiraeli ithe witũ nĩ twahoya na igũrũ rĩa bũrũri wa Namibia na Angola Mwathani Ngai witũ maririkane Jehova Ngai wakwa niĩ ndaria ta ũrĩa ũraigĩte Mwathani kĩmeke wega no mahotanĩre Ngai witũ rũgama ithenya-inĩ rĩa mabũrũri macio Ngai no matuge tondũ wĩ mwĩhokeku oi Mwathani nĩ twaririkana aini Mwathani oi Ngai witũ ithe warĩa marĩ muoyo nĩ tondũ Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa ũretirie mawĩra mao nĩ kũrĩ mena nguraro Ngai nĩ kũrĩ mararĩra nĩ kũrĩ mena mathĩna Mwathani Ngai witũ baba nĩ kuona ta ũtaiguaga Jehova Ngai makona ta gũtarĩ na umithio thĩinĩ wa wĩini wao Jehova Ngai oi nĩ ndaririkana na arĩa Mwathani Jehova Ngai wakwa nacio mena nyĩmbo ciao gũtarĩ njĩra Mwathani mũndũ angĩgerera oi Mwathani Jehova maririkane no matemere ũraiga atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtuga bũrũri aini Jehova
gĩtĩkĩre kũbeka maũndũ mega Mwathani nĩ wega nĩ ũcio wambararirie na ũkaiga ndeyonanirie Ngai ona igũrũ rĩa ũyũ kwambararia Mwathani ithe witũ nĩ wega na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mekũmenya we nĩ ũrĩhaga Mwathani Ngai witũ Baba hĩndĩ ĩrĩa megũkũgoca na magakũinĩra nĩ twacokia ngatho Mwathani ona nĩ tondũ wa kanitha Mwathani ona nĩ tondũ wa ũgĩ Jehova ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtũheaga Jehova na nĩgetha Baba tũhote gwĩtiria Ngai witũ Baba igũtha rĩrĩa rĩtũkorete Mwathani wara wothe tũkungĩirio Jehova hĩtĩkĩra gũtwehereria Mwathani Ngai witũ ona andũ a mawobici ona makambuni manene Mwathani Jehova Ngai onao maiguĩre tha twagũtĩa na twacokia ngatho Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku Ngai ithuĩ nĩ twaruta wĩra witũ Mwathani wĩgocithie nĩ tondũ ndũgayanaga ũgoci na mũndũ Mwathani ĩkamagegania tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio ũratũririe gĩkuũ na kwa ngoma twahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 So thank you so much murori wa From the Other TV tukurekeria hau niho gwĩkĩrĩra gaturumo gatabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũno makĩria nĩwe wathikĩrĩria we ũkũrũmĩrĩra ona we ũkũhũra ndũmĩrĩri ona nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ ndũmĩrĩri yũkagio tofauti kũringana na ũrĩa ũramĩthikĩrĩria koguo nĩgo nguhete kana nĩgo heanĩte wĩyathi ũcio wa gũ-choose ũrĩa ũgwĩka na ndũmĩrĩri ĩyo it is upon you now sawa sawa ndĩkĩrĩrie na namba ngũkũhete hau mbere ya safe ni 0798008008 na kana ya kũrĩa gwa Express Terrazzo Center 0798333000 acio nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center in Hardware marĩ kũrĩa mwena wa bypass acio wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa apartment mĩciĩ-inĩ mawabici kũndũ gũgwĩtwo mĩkawa thibitarĩ cukuru kanitha handũ hothe harakwo mwako wothe ũrabatara stairs wĩna floor ya kũrĩa igũrũ flat roof na gũkũ thĩ kũu guothe gwĩkagĩrwo terrazzo mũno mahũrĩre thimũ 0798333000 ũndũ ũcio korwo ũrĩ mwega we nawe ũrenda handũ ngĩta prime handũ harigainie na city na to city ni International Techno City gũgũtũma kũrĩa kwa Maryland Realtors Limited thĩinĩ wa project yao ĩrĩa ĩrorete kũmiugĩra ũhoro ĩretwo Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhakanĩte kana ĩnyitanĩte na Konza City thĩinĩ wa itũra rĩu gwĩtwo Konza City koguo ĩno nĩ project prime ĩrendio mirioni 2 na no nyende ũhũrĩre thimũ tũterete kana twarie ũhoro mĩgiĩ nĩ tondũ ĩno nĩ ĩrĩa ngwĩraga ĩno ndũkangerie kũmemiss tondũ wa memiss mũndũ witũ no worwo nĩ kĩndũ gĩa bata ĩrendio 2.1 million installment 2 million cash a deposit of 300,000 cigũrĩha na mĩeri 6 na title cikĩre ũkũrĩa wabici koguo ngĩhũra namba ĩno 0798008008 kana 0720203721 nĩguo tũgĩcira nĩ ũkũhota kũmenya maũndũ maingĩ mamĩgiĩ koguo kĩrĩa ingĩkũ-advise nĩ ũhũre thimũ mbere ya gũtũmĩire map ngoro ngĩgũtarĩria kĩu nĩ kĩo ũragũra nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata kĩa goro ũtangĩona handũ hangĩ o hothe. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimĩti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ ndũkamake tũi haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah
niyo Konza International Techno City, Maliland Realtors Limited. Aya niyo marakurehera Eden Estate Konza iria hutitie ruthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe. Nacio taito cie metha iguru. Aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya.